Gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya hwainĩ wa ũmũthĩ ngehoka atĩ nĩwatindia thayũ njĩtagwo Wanjirũ wa Mwaura. Hihi nĩ ũramenya atĩ ndũrabatara visa nĩguo gũcera bũrũri-inĩ wa South Africa. Barothi wa bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio nĩwe Catherine Mwangi nĩegũtũtarĩria ici. Wathiĩ airport rĩu no ndege ũkũhaica na uke South Africa. Na gũkũ mũciĩ twaranĩrie na Anthony Ng'ang'a ũrĩa waikarire Dubai kwa ihinda na rĩu niacokete na arutaga wĩra wa taxi. Oho nĩtũkwaranĩria na Alex Chamwada nĩgetha tũmũthomithie ciugo cia Gĩkũyũ ciganona. Ndũkae kwĩtĩkĩra gũthiĩ haraya, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Muthia-ini wa mwaka muthiru, thirikari ya Kenya inyitanire na thirikari ya South Africa niathundurire mubango wa aakenya guthiaga bururi-ini ucio na oho raia a South Africa guceraga bururi-ini wa Kenya matari na visa. Alex Chamwada niaranirie na ambassador wa Kenya bururi-ini wa South Africa niwe Catherine Mwangi na niaratariria ciĩgiĩ ndeto ĩno. Ndirariria kuuma gũkũ South Africa, nĩ niĩ ndũmĩtwo gũkũ nĩ munene wa bururi witũ, His Excellency President Ruto, nduĩke nĩ niĩ wa kũrora maũndũ ma bururi witũ gũkũ na kũrora ũrĩa tũngĩruta wĩra andũ a Kenya na andũ a South Africa, tũngĩruta wĩra atĩa hamwe nĩguo mabũrũri maitũ makũre na tũkarora maũndũ ma Africa, tũkoiga atĩrĩrĩ haha nĩ atĩa tũngĩka twĩ South Africa na Kenya nĩguo maũndũ ma Africa mathiĩ na mbere. Catherine nĩ aratarĩria ciĩgiĩ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na South Africa. Ũrĩa nyonete kuma rĩrĩa ndokire gũkũ na ũrĩa njũĩ South Africa na Kenya me ndũgũ ndiku, ndũgũ nene ya kuma 1994 rĩrĩa andũ a South Africa maheirwo wĩyathi. Koguo ndũgũ ĩyo ya mabũrũri maya merĩ nĩ njega gũkũ ndĩkĩrĩ na kũu mũciĩ tondũ nĩ tũrutanĩtie wĩra mũno na tũkaruta wĩra hamwe wega, tũkona benefit ĩrĩa yũkĩte kwĩ mabũrũri maitũ. Hihi mũbango wa mũingĩ gũthiaga bũrũri-inĩ wa South Africa matarĩ na visa nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra? Ũrĩa mwakiugire kwerwo mweri wa November rĩrĩa mũnene wa gũkũ South Africa okĩte Kenya, gũgĩtuĩka atĩ andũ a Kenya rĩu nĩ marĩũkaga South Africa matarĩ na visa, na gũgĩtuĩka ũhoro ũcio ũkambĩrĩria mweri ĩmwe wa January wa mwaka ũyũ tũrambĩrĩirie. Na niĩ no ndĩmwĩre tondũ nĩ nyonete nĩ kwambĩrĩirie ũguo, mũkenya wothe ũkĩte kuma Kenya South Africa kuma mweri ĩmwe wa January matiroka na visa na hatirĩ thĩna, gũtirĩ niĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ kana ngaigua he mũndũ ũgirĩtio gũka. Akenya nĩ matarĩtwo mahũthĩre mweke ũyũ kwĩguna. Mũkenya wothe ũrenda gũka gũkũ South Africa kana arenda gũka gwĩka business kana arenda gũka gũcera rĩu no ũke ũtarĩ na visa. Na nĩ ũhoro mwega na tondũ Akenya nĩ aruti wĩra mũno na nĩ twendaga kũrora nĩ hatũ tũngĩruta wĩra ũcio. Koguo nĩ njũĩ Kenyans nĩ megũka marĩ aingĩ nĩguo moke mone nĩ atĩa mangĩka gũkũ South Africa, nĩ business ĩrĩkũ mangĩũka. Wathiĩ airport rĩu no ndege ũkũhaica na ũke South Africa, na wakinya gũkũ gũtirĩ mũndũ ũgũkũria, nĩ ũkũingĩra. Na inyuĩ mũke mũrore nĩ atĩa mũngĩka gũkũ nĩguo mabũrũri maya merĩ mathiĩ na mbere gwĩka wega na kũheana gĩtĩo. Catherine nĩ atarĩirie ngumo ĩrĩa Akenya makoragwo nayo bũrũri-inĩ wa South Africa na ĩrĩa orĩtie arĩa othe marĩ na matanya ma gũcera kuo magacĩrithie makĩria. Gũkũ tũkĩrĩ andũ a Kenya aingĩ, icia nĩ tũkinyĩte ta andũ 40,000 nĩo maikaraga gũkũ. Na ngoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikoragwo na thĩna. Ũrĩa wĩiguaga atĩ kũratuĩka atĩ andũ a bũrũri mũna, bũrũri mũna nĩ mareka maũndũ maru, nĩ mohetwo njera, gũtirĩ. Gũkũ gũtirĩ niĩ Kenyans ona kuma rĩrĩa ndokire gũkũ njiguĩte Mũkenya ona ũmwe ũikĩtio njera nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ moru gũkũ. Koguo no njuge na nĩ njũĩ nĩma atĩ ona andũ a gũkũ, thirikari ya gũkũ, andũ a gũkũ nĩ mahete andũ a Kenya gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa ũguo maikaraga na gũtirĩ na thĩna, matirathĩnia thirikari, matirathĩnia andũ a gũkũ. Ona niĩ ngakĩigua ngenete na ngakĩigua ona ũrĩa andũ a gũkũ
monaga Kenya nĩ gĩtĩo kĩnene nĩ ũndũ wa ũguo andũ a Kenya nao maikaraga gũkũ. Koguo ngakiuga nĩ wega na ngoria tũtikae gwĩthũkĩria rĩtwa gũtuĩkage atĩ andũ marĩtindaga matũrũmĩrĩire kũrora aya nĩ atĩa mareka, aya nĩ atĩa mareka. Tũgaikara na gĩtĩo kĩu kĩa bũrũri ũyũ, tũgaikara na gĩtĩo kĩa mawatho mao na ũrĩa mendaga tuĩke nĩguo tũthiĩ na mbere tũiguanĩte na nĩguo tũhote kũrutania wĩra hamwe. Ngakihoka ati Mukenya wothe wina bata wa kuhura biacara nie gwikinya South Africa ni amu riu gutire na mitaratara ya gukorwo ukiheo visa. Tukwamba gwikiria oro hanini tugicokereria ni tugukorwo na ikereka ritu ria keri ndugathie haraya. Ni weriragiria guthie thabarĩ Masai Mara kana Mombatha kana gucera bũrũri wa Ngeretha. Jungle Dwellers ni kambuni ya thabarĩ ikoragwo kũrĩa United Kingdom na yendagia tigiti cia ndege cia guthie kũndũ guothe na igathondeka thabarĩ cia Kenya oro hamwe na bũrũri wa Tanzania. Aranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo +44 0745 04 kana umacerere rurenda-inĩ rwao nĩruo www.jungledwellers.net. Nĩ mũkĩoĩ nĩ kũrĩ na ngathĩti ĩkoragwo rũraya ĩtagwo The Diaspora Times. Ũngĩkorwo no ndũrenda kũgathĩrĩria kana nĩ mũgũnda kana nĩ nyũmba yaku wenderie arĩa me diaspora, no kũhũra thimũ na nĩ ĩgwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ĩyo ĩthomagwo kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ nginyagia Kenya. Hũra namba 4-9-6-6-8-5-5 USA. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ Alba Garden. Ni apartments cirĩ kũndũ gũthaka na kũhoreru mwena wa Kilimani Nairobi, barabara-inĩ ya Kasuku kũnyitana na barabara ya Lenana. Kũrĩ na motungata mothe hamwe namo arĩ gym, lifts, kamera cia CCTV, intelligent locks, clubhouse, kũndũ gwa ciana gwa gũthakĩra oro hamwe na swimming pool nene. Tũrĩ na studio apartments, penthouses, 1, 2 na 3 bedrooms na thogora nĩ mũbacĩrĩre tondũ nĩ kwambĩrĩria mirioni 5.8 tu. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra Alba Garden ũkũhĩtũke. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra thimũ namba 0735939999 kana ũtwandĩkĩre email nĩguo kũmenya maingĩ makĩria. Nitwacokereria mwiroreri thengi nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgĩrĩka rũraya. Nĩngũkwĩrĩte nĩtũkwaranĩria na Tony Ng'ang'a. Tony Ng'ang'a aikarire bũrũri-inĩ wa Dubai kwa ihinda na agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rĩu arutaga wĩra wa taxi. Rĩu ndũkĩreke tuone harĩa agĩkinyĩte. Thengi mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgĩrĩka rũraya. Twĩre wĩtagwo atĩa, waciarĩirwo kũ, kũrĩa wathomeire, kũrĩa wakũrĩire? Kwa marĩtwa njĩtagwo Anthony wa Ng'ang'a na nĩ ndĩ mũciarĩrwo wa handũ hetagwo Kakira, Maragwa na gũciarĩrwo kũu ti atĩ nĩkuo ndĩgĩkũrĩire tondũ ndagĩciarĩirwo kũu nĩ twagĩcokire tũkĩhama tũgĩthiĩ mwena wa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Njoro. Njoro nĩkuo ona thomeire nginya high school nginya college thomeire kũu Njoro. College nĩkĩ wathomagĩra? Ndathomeire electrical engineering nĩyo ndekire. Nĩ wacokire kũruta wĩra gũkũ Kenya? Ndacokire ngĩũka Nairobi. Ndoka Nairobi ngĩanjia wĩra wa installation cia CCTV. Ndaruta kahinda we. Nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ Dubai? Gũtirĩ mũndũ ũterete gũthiĩ handũ hageni nĩgetha hamenye. Plus ona rĩu ona ngĩgĩthiĩ rĩ, mwarĩ wa maitũ akoragwo Dubai na we nĩ wanjĩrire wĩra ũcio ndutaga ingĩthiĩ kũndũ ta Dubai rĩ, ti kawĩra kau ti kawĩra koru no nyone wĩra. Na ndianinire mweri ũmwe ngĩona wĩra na ngĩkĩanjĩrĩria wĩra. O ũcio warutaga kana? Ya ũcio ndarutaga. No rĩu kũrĩa rĩu mostly yarĩ wĩra wa ku operate CCTV in a big mall, Dubai Mall, na Burj Khalifa. Arĩa makĩũĩ Burj Khalifa na Dubai Mall ngwĩciria nĩ ũgĩcioya icio. Na nĩkĩ gĩatũmire ũcoke gũkũ bũrũri-inĩ? Ndambĩte gũcoka gũkũ mwaka wa 2017 na ngĩcoka gũkũ rĩ, ndagĩcokaga nĩgetha ndigĩũke nyenda ka hena kĩndũ ingĩkĩanjĩrĩria
ndigagitinde ngigicoka na kuria ngoro ngikiruta maira makwa guku ndanyitania na mwari wa maitu wira wa kwendia spare parts and yige na ngandaremererwo muno koguo ngidecide njoke riu kuria ringi na ngigicoka Dubai ringi no wacoka ria keri wathire gwika atia uracoka ria keri ri ona ndikuruta wira ucio most probably ungithie kuria ri no wonaga wira ona career different no ni ukoragwo na probation ya kindu ta 6 months na ta mundu mugi 6 months no nginyagia ukorwo ukimenyaga kiri ureka no nginyagia nyita wira ucio uri ohana oni ndathire ngikiandikwo ni ngene wira chef na ngiandikwo ni KFC. Wow. Yes. Koguo nguku ciruga ni nguku ri ngira ngarugira nguku ri Uko meruga biu ndirakurugira nguku hake maguta ego ni na wira ucio wauruta kwa ihinda ria miaka igana miaka iri na nuthu almost miaka 3 nguru ndira njoke guku hindi ya covid na ni skills iriko wokire nacio kuma bururi-ini wa Dubai kiria ndalanire ni kumenya guikara na andu ni ndikuona ati nyone mundu uria ndimwite ati uria ni munjaruo kana uria ni mukalenjini we na kuria nja kindu kia mbere nduri na mamu wanyu nduri na baba wanyu nduri na andu wanyu koguo uraikara na andu foreigners angi mwina kuria ringi ni wa bururi wa Uganda ringi ni mundu mu Russia unona ru ni ndalanire kumenya guikara ru nao ndona ngioka guku ri uroka guku kamenya ginya company area we nayo kamenya uria ni mundu mungiteithania uria ni mundu mutangiteithania like that hindi warutaga wira kuu ri ni mathina mariku hihi ungikorwo wacemanagia na he kindu gitagwo homesick akora ni ramisi mucie another thing ni ukoragwo na humidity muno ni ndo ni kuri urugari muno humidity gakorwo ikuo mami aru ndakimenya ite maisha tugaga guku ati guku climate ya guku ikoragwo njega muno so no wikuria gukura ni desert first of all na riu unaona we desert-ini na ndumenyerete maisha ma desert ni haritu na ni maundu mariku wonire hihi ku Dubai mekagwo mangikorwo magikwo guku bururi-ini mateithie muingi wa bururi uyu kindu kia mbere transportation kuri uguo ni makoragwo me well organized in a way that kila kindu okorwo ni taxi okorwo ni metro mugithi okorwo ni boat kana meri tikoragwo controlled ni thirikari riu gakora riu okorwo nginya ni okorwo ni ugendire ni ukoragwo wina raithi muno tondu kila kindu ni thirikari titori okoraga ati kwina ngari ya githura ile tu Chams iyo ni ya mundu individual ati kana wako gakora ni ka taxi taru ino ni toni taxi riu akora kure riu gutire kindu ta kiu gukora cio the under the government na in terms tariu ya biacara kana mawira uria matwarithagio kuu ri ni undu uriko wonire kuu hihi ungikorwo ugikwo guku Kenya improve economy ya guku kule mawira ni maingi and kiria ndalanire tiriri yani wira no uri utari muruti tondu niona gukiuga ni guka guku ri hindi ria ndiragicokire ri na hindi ru ya covid ri ndokire na ndirakiuga akanyanjiriria wira wa taxi aro hau ni ndajiriria maisha 2021 hau ni ndajiriria ru wira wa taxi ndaje kwira ta maisha tutituru ego Kenya ukirutira wira waku ri maisha ti moru guku ariria mundu ucio ri na itanya ria kuma nja wa bururi athi bururi wa ugeni mundu ungenda guthii bururi wa ugeni ri kindu kia mbere wathi kuria ni ukorana na andu aina nyingi ni ukorana na andu agabira nyingi ni ukorana na andu nginya ona religion ni ukorana andu a religion nyingi kindu kia mbere ni wimenye umenye kiria ugirite kuria na ona ko ni wira ndugatuike mundu wa gucagura ati wira mundu ungikorwo akienda services ciaku angigukinyira atia mundu ungienda services ciakwa ri services ciakwa ni henaga services cia Uber that is taxi na most of the time taru mundu uraima na njari na ni akinya Kenya ko restaurant ndire ngine kuona taxi ri ni no ngijire na namba ya 0112 550 652 na bia wahurira anytime ikoragwo yon Asante. Thank you muno ni undu wa gwitikira gukorwo kinyitanira hamwe na ithuĩ. Karibu. I hope you enjoy ride ito. I have. That's great. Okay, asante. Sawa, karibu. Okay.
Nitaingira thiini wa ikereka ritu ria gatatu haria tukoragwo tugithomithia Alex ciugo cia Gikuyu. Karibu sana Alex. Asante Wanjiru. Leo nakufunza neno barothi. Barothi. Yes. Inamaanisha balozi. Balozi. Ndio. Yeah, we mwalimu mwega. Thank you. Au no tukorwo tugitirihera tabarira itu ya kwigereka ruraya. Muthenya wa umuthi thengi no ndo ukorwo nyitanire hamwe na ithuĩ njĩtagwo Wanjiru gwa Mwaura. Njĩtagwo Alex Chamwada. Bye bye.